Kiambu magakumira ni kwaga kwaria. Ona andu aingi matigagwo ni mieke ni gukira. Muthenya uria kende mucokie hanini thutha. Muthenya uria Kameme yethaga iheo ri. Sorry. Muthenya uria Kameme FM yethaga talent. Tondu mutiko muyi no ko muriga ndatongire ate. Mutheka muratheka. Mumete ko mugiuka guku. Riria Kameme yethaga iheo ri. Nie ngeigua ni gwatangathwo Kameme ni anjia gwetha iheo. Na nindetikagia ni ndikiheo. Tondu andu aria toikaranagia nao guo ria ndatwarithagia bundari. Ni ndonaga ni ndiramathekia. Ria ndanjirie gutura nduthi ngonaga mabundi ma nduthi moka handira aturira ri ni maratheka. Na ngeigua radio yanira atiriri. Turetha mundu ungithekia andu. Na ni ari ni hathekaga ona ko ni eri kana atatu. No ndarora ngona ni andu. Na gwetwo mundu ungithekia ki? Ndakwira mabitikie Ngai ni aritha. Ndoire nduthi yakwa. Ngiambatira acubukia nyumite gwitu na iku. Hindi yo nduthi yakwa ithiite. Wambuino nduthi yakwa ndathia nayo nginya gwake Kikope. Ngitwikaniria thubukia. Ngikinya Nyahururu. Neko nyita ya we umereria. Ni thiete Nyeri. Tondu audition cia mbere ciari Nyeri. Ndakinya hare hetagwo we umereria nduthi yakwa igithira maguta. Aria mari maigua karugano kau ni ndakaheana Kameme rira ndethetwo no wakirumba. Nduthi yakwa igithira maguta na gukianjia kura. Ona ndina mbia ri utare umete ndaragwa vetoro wengi we umireria. Ithe tiguo bare wekoragwo. Ndiecoka gwa Kongu ni Nyorothe. Nginyita nduthi ngikira buri kari mari njurirwo na nie tondu ndeciragia ati twathi guthekania ri. Ni ndaumia na ikuru ndi tayari ndi hakanitie ona gatuthi ndatwara ndika Macangi. Ni ndakirwo twathi wika atia. Na ni ndeharirie tondu ndiwe ndathia nyingirite horo guthekania. Riu ni ndonaga andu bara makatheka uguo makatheka matirathekio ni undu ungi ni Kamacangi na nduthi. Thiete riu kwanjia kura ri kianjia gubutika coka. Riu andu madoraga makarigwo atiriri. Muthini uwe na nduthi ri. Tondu marona tukuoria twataruraga ni njui ni muura twataruraga nguo icio. Wagura igo tariri ukarutarura ngari kure. Ngitindika nduthi. Ndakinya kamuikuruko-ini ngaikarira. Tukaharuruka twakinya karema ngabatia. Ndoneire maguta we umiriri. Hau no ndoneire maguta. Ngikinya Nyeri. Ukinya Nyeri ti gwetha karumu karunjinga cikindu 200. Aha. Gutiare kwega andu a Ngai. Ngethaga tu ngirara. Rucini ngiukira ngithie ku talent search. Ndaingira horo ona ngereire maruo macio mothe ndio iro. Tondu maugire marenda andu a Nyeri na kibande giakwa kirauga na Ikuru. Tondu mundu arutaga kibande. Ngirwo sorry. Twauma Nyeri turathie Embu ni tugoka na Ikuru. Na ni mandaithirie muno tondu korwo manjirire ndinahetuka bado no ingiathire Embu. Uguo kabagwo manjirire maroya andu o mundu kwao tondu ndacokirie muhahi ngimeterera ku. Riria mokire na Ikuru. Na be mwaheagwo wira na 100,000. Na ba igire aheagwo 50,000. Na ba ithatu aheagwo 30 na ba inya 15,000. Ino tokoragwo ino ndajetie guka guku Nairobi ni ndakoraga Liz a producer. Uyu we mutongu ni kuhika kwa muthini. Uyu akoragwo haki etagwo Kitheka. Uyu ni producer muhiu muno ta Njoroge James. Ni ndamakoraga hau Nairobi ngamerorera. Ndamarorago kai. Ati no winete fafo kirathimana ni madu kama kai. Ni ndamuona TV ni riu ni we uyu. Hindi ojetere ndutirwo maratathi ma CD njoke na Ikuru. Kamuroro uguo ma Ngai. Yani nginya thini wako gutingiuma kiwa I love you. Nderoro ria hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndera ukwira ciugo icio nigetha ngumiriria ati muthenya umwe wa mithenya ona Jesu agithiururukaga no agatuma gathabari ga kugera hari ukoragwo. Riria mokire na Ikuru ri ngimenya bas gite matioka gwitu ngiingira
ngiyandikithia very fast riu ngieterera riu ri nende yandikithia na ndi wa Naikuru mathekania nimo mathekania meha ndaingira andu maingira ku Kunste Hotel tone ku audition ciari ngona mundu mamakite ukamufuata niki akwira reke ngwire majaji macio mararutania mundu weherwo atia nderwo thie biu reke inde mwire gutire kindu kia bata ta guikara uwi ate muthenya omwe Kristo no akagera hakuhi na haria wikara ni uhinda ria kwari gikinya microphone cia igitwo guo ngihiuka na matangari makwa yugaje ta mundu kurua heo nginya ndeka cia kugeithania ni uthie waritie ume ngimera njita kumutheke ngai wa watoria na nui wa monaga uria makurorete judges mbugu ikamba ikora ngai akinjokeria mbugu ngiamba koina rwimbo ruria ruinagwo njakira nyumba mwathani kioro ni ngwihenjera no guo mwatheka niguo judges mathekire ngiona ndagika cia kuhumuka ngikiuga nani riu haha turari cukuru mwarimu arauga tucore ng'ombe irugamite ni ndiracora yakwa ikomete mwarimu akaranjoria kiengai niki gitumite ng'ombe yaku ikome ndiramwira mwarimu ng'ombe yo ndiramicorire o ira na we boka umuthi uria cia ndiranoga tamaka kaundu kautu niko kanjigite miaka 15 radio-ini ya Kameme muthenya umwe wa mithenya Jesu no akagera haria wikaraga kaundu kau mwatheka ha niko kanjigite miaka 15 Kameme o kaundu kautu ti guthoma ti kumenyeka ti andu njui ni kwaga gukirio ngitwara haria harario tugikiingira kuu tukioywo twanjia kuoywo ri ugitwika muikie kura itinyu maikagia kura ona nge mwanjikirie na mutia njui mukirwo mwanje guikia kura riu ni ona ndiamakagio ni wira tabia tondaigwa namba imwe na heo 100 namba 2 50 namba 3 30 namba 4 15 twari andu 16 aria moirwo riu tukianjia guchunjwo nginya mutigare ana wiki ya mbere tugichunjwo kaigwa ndatigara ha andu 8 wiki ya kere tugichunjwo ngitigara ha andu 4 ngimenya bas riu ndi bia-ini either 15 30 50 kana 100 reke ngwire thiko itigarite 3 nigetha twanirirwo muhotani nie ndaroraga andu aria turacindana nao kwanja hindi uria nigwe ainaga ngamura nie mwenyewe akanibamba na turacindana nake Kwame uyu winite kiria uyu Kwame uyu winite Ngai mwega we mutangi ucio ainaga nie akanibamba na turacindana nake akwaja na gita uguo mena kada etagwo Ngene mainaga na kada ya kwanyu ngurika etagwo Karanja wa Ithaka andu acio mainaga to twafuatanite gutwariana mainaga nie mwenyewe ngamerorera we ukimerorera ri ureira ate hakiri-ini ureira ndeiraga atia ndina 15 aya ndingicinda no ndina 15 reke ngui cia tigara thiko 3 ri niguo twanjirie gucerio Kameme githondeka tua nene muno ya gutuceria tukirwo tuke Nairobi tukihurwo biza ndaina thuti ene tukiruga moguo tukihurwo biza nginya gakathiti kau ga People Daily nginya umuthi ni ndigatuirie tugikirwo hau ate nio marahitana kihitano gia Kameme Talent Search na Ikuru ngwire tukianjia gucerio tukirwo tuke Nairobi riu tukirutwo na mugithi guku arafu maundu maria turekwo ri ndimenyerete ati ithu participants magatugurira mai no ni ndimenyerete
twakinya handu kaino twatonywe mukawa wa goro taru na ibasha twatonywe kora gwetagwo na guku iria-ini na kuu tugitonywe mukawa woria irio uraria ukera atiriri icio korwo ni cia mbia nini ne 500 maigana ukaigwa tongimera atiriri igwa tongimera atiriri ngiri icio 5 ri nengerai jomoke haja njuke thie gibanda-ini hure mboco na cama cigana tondu na irio turona itagikihuna ona gakima karoka kaigano gakima ati ni 300 gakima kaigano na tunyania we ati na tutonya muhau kaigwa ati ati biru ari ho 50 nywe muria na kuria ndike gwira igukoma na ikuru twakomire mukawa goro oigwa ati rumu ni ati ni 25 mundu menyete kurara nginya nja. When greatness calls, your bills shall be met by other people. Wakati utaitwa, usitaka kujua nani atalipa bill, Mungu ataleta mpaka mtu wa kulipa. Tugekiororio na ikuru ngima. Gwikinya muthenya wa gutangathwo. Wakinya muthenya wa gutangathwo ri. Turugamite ugo afuraha ihurite nginya mwisho. Turugamitio haria ni atheru ni na watangari makwa na mukwanjo wakwa. Na magego makwa ndi hakite na uthio ngehaka ukianjia gutangathwo nake DJ ni tagurukaga maskiri makira-ini speaker-ini manene muno egikira kinyamu kiria kigamba gatari ngoro ati ureciria mundu aiguaga atia warora ndu kirindi gukianjia gutangathwo ahotani ngeigua number 4 karanja kigwetwo ngimenya ni ndaingira 50 ndi 50 gimenya ne ndaingira ne ndauma 15 riu ndi 30 ngeigua number 3 ngene akigwetwo ndi 50 namba imwe ndamenya ndingiuka ni undu wa kwame namba imwe ndamenya ndingiuka ngimenya ndi na 40 nginyoka nje mathabu uri ugucigayania ndeka nginya mathabu ugu mami ndemo iki 5 10 ndutithie CD na maratathi afu ngure nguo ni ndekagira 50 yo mathabu we gweke gutangathwo na bemwe kai ngiuka na bemwe reke ngui niyo na ndiamakagio ni wira taigana ri ndatangathwo ndoririe Jeff Njoroge mbeca tukuneagwo muthi kana kugira tukagira. Praise the name of the Lord. Reke ngwire riu ngikirwo riu goka Tuesday kameme na ukabe hariirie nigetha uingire training. Reke ngwire ni mariria ndaroraga miti ugu ngicoka gwitu na ikuru ngamenya ndina 100,000 acoke ndire na mbia tha icio tondu tina neo no ngicoka na ikuru ndiraigua ati utwikaranĩtie agitia njugu ngarigwo how a fool njugu of all things njugu man njugu what's this okay huyu afu akiria akiruta mahuti uguo tumwe tukangwira guku ngarigwo niki huyu a presenter no giuka doka ndeciragia nguturainirwo na kuja ki hau niho ndokire show ya rucini twina njogu ya Njoroge yani kiumia githiru ndirari mundu wa kawaida kiumia gioka ndina igana hua na ndi wira wana Yesu asifiwe sana gikiro ni uri account ya bengi na ne nguhingura o riu ndauma haha ne nguthi kuhingura hau niho ndainire rwimbo rwakwa njariria kiugo kimwe ati ni ugutura umenyereire tondu ndaroga kuria ndoka na maundu maria mahanika ngona uyu ni Ngai mutheri ngimwira nawe giture umenyereire. Bwana Yesu asifiwe sana. 15 years down the line kaundu ndaririe niko kanduriti kwaria ni kwega kwanirira ni kwega tiga ndaingirire ngiaria ndingihana go uhana tiga ndaingirire ngiaria mutigire pastor Nairobi
Tondu ndigiokire ni nĩ mũndũ na thĩna ndũigua na nĩkĩo ndĩraugire rĩmwe rĩ tageragia kwehera kũrĩa waciarĩirwo. Maũndũ mamwe matihanĩkagĩra mothio-inĩ ma andũ arĩa ũĩ. Kuna vitu hazitafanyika ukiangaliwa na nyuso zile zinakujua sana. Praise the name of the Lord. Hata kwetu saa hii hawanipendi kwa sababu niko huko. Wananipenda juu nilitoka huko na nikapata value mahali pengine. Nikiona Pastor Joan kuhingura kanitha ira ici ni muihuru. No korwo ni ni hetwo cover hingura na ikuru. Ni uthingathinge hau mwaka. Praise the name of the Lord. Speaking it out. Mundu ucio akaigua Kristo ni arahetũka. Ndamũhe karũgano kau nigetha mumenye Ngai wa kĩama ni okaga. Arĩa angĩ makĩũria wĩra kamemio na maratathi. Ni certificate ile ndani nayo nene hĩndĩ ĩyo nĩ ya kĩbatithio. But when favor is leading, hatire handu utangitonya, either we unqualified kana we qualified. Hiyo favor iwabebe mwaka huu, iwaingize mahali mlifikiria hamwezi ingia. Praise the name of the Lord. Nindi mwira maundu makwa mahanikaga ki Mungu kari. Onayo kari gwatiriri ni ndeonaga ngicuka stage ugu. Ngicuka stairs. Ginyora kinyaga tairo kahora. Tukahake giko. Tairo. Gwito gutakiri. Na ndoka kundu kuri. Ati ngaigira ofisi ugu tukihariria hau maosmen na gatonye. Ngareherwo kahua. Kahua. You know mambo mengine unaweza fikiria tu ni kufanyika lakini ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda tule kugura gari yako ya mbere. Ndari na gari KA aboido wa githeke kidogo. Ndari na gari KA 472J. Etigo horizi. Yathi yago. Ogeraga inethue na edware. Yathi yago gakarika. Nene tiga gutheka. Nene oyo agomborithirie Probox ngithina ogwito mwaka mugima andu mauga ni yakwa igikinya ne koinuka akiendia riu mami nionaga hena disconnect yari KBC KBM mami ni araraga atiriri arari na Probox na ndirauga ni yakwa gwathi atia tonda meri ni kwendia ungendia te KBM ugure KE Geinuka ndagurire nara kia ngwire ni gutura nditigirite Ngai wa Ibrahimu urathimanaga ndagura ngari yakwa ya mbere Sami ndaikaraga 44 haria thibitari ni ya mugo wa irimo hau na handa ikaraga ndagurire ngari utukuri ithu tudiage paki haria kamemeo kawaida utukuri ndina bahasha ndina logbook na ndina savimu huko no utuko o uria ndamenyerete daumire office twarikia maosmeni thaa thita ngithie town maguru wega uria menyerete ngithie ngigira matatu cia gwito 44 na nie ngihorera no akiri ni iranyonia ni hena kiundu nie ngeika na ngieterera ngari ihore na nyamu igiko twi haria utariri niguo ndaririkanire Ngai nie ni ngurire ngari tondu ndarigagwo karatathi gaka nigadirika ngira mundu wa dereva wewe ugama haria NYS ni ho ndaigirwo ngioya gatuthi ngicoka nginya wera-ini ngikoraga haya ngari iha tondu ndioi na ndieciritie in my life I can drive a car na niguo nderutanirie gwetha mbeca icio ngiri 170 ngagura ngari ngiri 170 ngiguraga kari ngeinuka nako tene kurugama hawabo indi wabo yakoragwo busy uria ikurukite oguo ndakinya haria kikopeo gikuruka muikuruka ucio ri ni gari gabuthu murango kidogo gabuthu gaika no engineer sawa no tuwi ndakua tuingi murango wa mwena wakwa ukiuma we no urugame hakazini yaku uhana kiruta kiu no ndeciragia ni anyona tondu ni uranyona nginya winja uria ndiratwarithia kanyamu
ngithie kinyayo gwitu muci ndakinya gwitu muci ndio mami ari murwaru muno ndio nugo cancer stage 3 imutwarite muno ndakinya na ngari gwitu na ndina murango wa mwana wakwa wi buti wikitie buti gohana karurigi mami akinjuria ndungigiukire oguo hando aguka na ngari ciene riu tono no athukia mukwira na atia na mwene nginya mami uria unjiarite yani ndetikitie no ngure ngari hau aitu njane hari na igwa ndathire hau ngirira uru muno nginya mami uria unjiarite ndetikitie no ngure ngari but I thank God maundu maria iteciragia gwito no kugie makianjia guka jetari yarugama ngari ikigia raini igiri cia maguru ma ngari. I want to tell you this, kiria wiciragia ndungikiona riria Jesu agacera gatura kanyu, riria Jesu agacera haria wikaraga, una baraka utapokea ambayo hata wewe mwenyewe haujawahi fikiria inaweza kuja. Jesu ni aja kuhetuka mundu uyu ndareciria tondu aciarirwo atekuona riu maitha-ini make ndetikitie maitho make no mone. But let me tell you, when Jesus comes, the impossible happens. Maundu maria wonaga me maritu majagia gutuika possible. Maundu maria wonaga matingikika makanjia gwikika. Guku ni kuri andu kwao